Na baya Kenya aria maretha mawira niguo magie na mugate wao muthenya ithiite na mbere ikiongererekaga na tiga tu wagi wa mawira wongerereku wa ageni kuma nja wa bururi aria maraiyuria mathenya ma mawira manini maria marikuo ni undu wao kurihia wira uyu raithi makiria uthiite na mbere ugitetagia Kenya no witurenge na tutinge maigata tono no agikuyu atayigwe na ni Kenya tutinge maigata ni mundu erirera na we wona wira ugagirio kuringana na murugamiriri wa ngwataniro ya aruti wira a moko bururi-ini James Karatu namba ya ageni kuma mabururi maria mariganitie na Kenya maingihite na kuyukia mieke ino undu uria ucungiriire a Kenya aingi gutigwo makigirika ni kwaga wira ona wa moko ni kugite na influx kana ni gukite ukaingira andu a mabururi mangi o maroya mbeca iria merwo ni wakora hindi no mundu wa moko abati ukorwo akirihwo $600 guthii na iguru o marihwo $304 na makoya kuguo magathukiria wira aruti a wira wa miako aguku bururi-ini ugakora fundi uyu woka wa kuma na kuja wa bururi-ri ni arona ciringi $800 kuguo oka guthukiria uyu wa Kenya. Namba ya aria matari mawira iracoreka wega ni kuongerereka kwa andu aria mokaga gucemania haria metaga job corners matauni-ini guku ni kuria aria matari wira marokaga gweterera metwo makarute wira o wothe wa moko kuria ungioneka magiteta ati ageni aya maratuanga thogora wa kurihia mawira maya no ofisi no ya ribari tore andu anini matakinyite 10 no athisi ongerekete na iguru ke iguru ni undu wa kwa mawira ni undu aria maruma mabururi manake makorwo na maratani nigetha mundu uyu athikuria wira agakorwo ahana o tai tondu one mararihia raithi ungirora tari mundu wa moko omoka marihagia ciringi $800 na mukenya wa guku $803 icio ti mbeca njega kuringana na muturire uria ithite iguru. Riu kwendekithitio thirikari kugathika mawatho marumu ma kugitira mawira maya ma a Kenya na honge ciothe cia kunyabara miako ithingatithie mawatho maya niguo turania atiriri tondu andu aya ni mokire na mihaka ni rahingurirwo ri moka ri magioka kuruta wira ri no maruta wira kuringana na standards iria isetetwo niguo matigoke guthukia industry itu. No ageni aria maingirite bururi-ini makiuga hario marakenera riera riega ria gucaria ciringi ya Kenya iria mabururi-ini mao iri na hinya gukira mbeca cia kwao. Mimi unaenda kutafuta pesa za Kenya za kulipa nyumbani hapa. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.